Hĩndĩ ciothe maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri, no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna andũ ngũrani, nĩ tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ no mũthenya wĩna ngũrani nene mũno. Reke twanjĩrĩrie na njĩtĩkĩria tu ngwĩte guka. Ĩyo nĩ wega. Ĩĩ, nĩ wega ndĩ guka. Nĩguo na wĩtagwo Hackman Mũirũrĩ. Ĩĩ, wa Mũniũ. Wa Mũniũ. Kwanyu nĩ kũ, guka? Gwitũ nĩ Rĩmuru, handũ hetagwo Ngarariga. Ngarariga, ĩĩ. Tũgacokia ngatho mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ gwa Kameme. Thank you. Na ona mwĩrori witũ nĩ ndĩramenya nake akenete mũno na nĩ etereire mũno kũigua ciugo ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Noguo. Ĩĩ. Okay. Tũthiĩ gwĩ cũcũ. Cũcũ, reke njuge, reke ngwĩre tu ũgeithie mwĩroreri wa Kameme no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Ndamũgeithia mũno mũndũ wa gũka Kameme-inĩ, na nĩndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Na njĩtagwo Hana Wanjirũ wa Hana Mũcirũ Ngũgĩ, na gwitũ nĩ Gĩthũngũri kĩa Wairĩra, nĩkuo nyumĩte. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka na mwena ũcio wa Gĩthũngũri. Inyuĩ rĩ mũrĩ a Gĩthũngũri? Na kũu Gĩthũngũri na niĩ nakuo nokuo mũciĩ gwitũ na hau ũguo. Ndaigua nĩ ũkũnjĩra nĩ ha. Gwĩtagwo Gũtirĩ handũ Kaguĩ. itoĩ. Ĩĩ. Cũcũ, nawe kĩgeithie andũ a Kameme na ũkĩmere wĩtagwo atĩa na umĩte kũ. Nĩ ndageithia andũ a Kameme na nĩ gũkena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Kameme. Ndũire ndĩriragĩria gũka kuo na ndirĩ ndahota gũkinya kuo. Nĩ ndagĩkena mũno na ndacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Kameme na ona mũthuri ũcio ũndehire. Tũgacokia ngatho mũno na ithuĩ nĩ ũndũ waku gũka na tũkamwenda mũno. Reke twanjĩrĩrie atĩrĩ, reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, na tondũ inyuothe mũkĩrĩ mwĩna mawaitha maingĩ mũno na mwĩna maũndũ maingĩ mũno mũngĩtwĩra, reke twanjĩrĩrie thabarĩ ya gũkinya atĩ Kenya nĩ yaheirwo, nĩ yetĩkĩririo gũkorwo tũkĩyatha ithuĩ enyewe. Thabarĩ ĩyo yanjĩrĩirie ha? Mbere ti gwĩtĩkĩrio twetĩkĩririo, nĩ kũrũa twarũire wĩyathi nginya tũkĩũhotanĩra, tũkĩyatha. Thabarĩ ya kũrũĩra wĩyathi yambĩrĩirie tene kahinda karaya raya, tondũ nokĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũrũĩri wa wĩyathi wa mbere athikwo Kĩbwezi ainie et wetagwo Waiyaki wa Hinga. Kwarĩ oro mbara ya kũrũĩra wĩyathi. Mbara ĩyo noyo yathamĩtie mũndũ ũgwĩtwo Thuku, na nĩ gwagĩthire gũgĩkinya atĩ ciaigana nĩ ciaigana, o nginyagia athuri a Kikuyu Central Association makĩrakara o mũno nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciekagwo mũthũngũ, ciekagwo mũgĩkũyũ nĩ mũthũngũ, na ĩgĩthondeka ndundu ya andũ a Mau Mau. Tũkĩhĩtanĩra ithuĩ ene kũhũra mũthũngũ nginya tũtigĩrĩre nĩ twamũhũra, na tũkĩhutania nake mwaka wa 1952 tũigĩte itherũ thĩ, tũkĩrũa nake nginya tũkĩmũhota. Na mũndũ ũrĩa twarũaga nake watongoretie ita rĩa Ngeretha nĩ General, Major General Erskine. Ũcio nĩwe twahotire na agĩtĩkia piũ na agĩkĩra ibuku na guoko gwake thaĩri atĩ Mau Mau nĩ yahotana. Na nokĩo twacokire tũkĩgĩa na ihinda rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ ta kũhũmũka twahũmũkire. Kuma haro ĩyo yothe. Kuma haro ĩyo yothe ya kuma mĩaka mĩingĩ, tũkĩhũmũka mweri ĩmwe to mũthĩ ũyũ. Ithuĩ tũririkanaga mũthenya ũyũ nĩ kũhũmũka twahũmũkire mbara ĩrĩa mwakoretwo mũkĩrũa mĩaka mĩingĩ. Twakoretwo tũkĩrũa mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Reke njũrie atĩrĩrĩ, Waciũri, wa Hana. Hana. Ĩĩ. Atumia nĩ marĩ na itemi inene mũno rĩrĩa makoretwo manyitĩrĩire gũgĩkinyĩrĩra atĩ nĩ kũrũĩrĩra Kenya, nĩ kũrũĩra tũrarũĩra wĩyathi. Maũndũ marĩa mwakoragwo mũgĩka kana harĩa mwakoragwo, itemi rĩrĩa mwakoragwo mũnyitĩte rĩ nĩ rĩrĩkũ? Wĩra wanyu wakoragwo ũrĩ ũrĩkũ mũno? Rĩu rĩ, wĩra witũ wa atumia rĩ, warĩ wĩra mũnene. Tondũ mahinda marĩa andũ maugire rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mambĩrĩirie makĩnyitana athuri na makĩona ti itherũ bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ. Tondũ mambagĩ mũthũngũ okire akĩambĩrĩra kũrĩa kwarĩ kũnene kũnene ta Gĩthũngũri, kũrĩa kwarĩ na andũ ndiũĩ marĩ milioni cigana arĩa mathomagĩra college ya Gĩthũngũri. Maumĩte kinya kũ thĩ yothe ndũrĩrĩ itamenyekaga nĩ irĩkũ. Na rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo Kenyatta akorirwo agĩũka. Na rĩu rĩ, mũndũ nĩ ũyũ bũrũri watua gũthũka, wambagĩrwo mũndũ ta we ũĩ. Ndũngĩambĩrĩrwo kĩrimũ tani. Rĩrĩa bũrũri witũ twamenye rĩu nĩ wathũka biũ, wambĩrĩirwo andũ arĩa ogĩ, ogĩ makĩnyitwo. Na rĩrĩa manyitirwo nĩguo twamenyire bũrũri witũ nĩ wathũka. Na rĩu tondũ athuri nĩ matuĩte itua nĩ magatua atĩ biũ no mũhaka bũrũri ũyũ witũ ũcoke moko-inĩ mao, nĩ ũrĩa mathĩnĩtio andũ. Rĩu rĩrĩa Kenyatta anyitirwo rĩ, agĩkĩnyitwo njamba ciothe, ona mũrũ wa maitũ othe othe makĩnyitwo magĩtwarwo icera. Rĩu mũtumia rĩ, nĩ arĩ na itemi inene mũno. Tondũ mahinda marĩa andũ acio makoragwo college, marugagĩrwo nĩ atumia. Gũtwarĩrwo irio, maũndũ maingĩ mekagwo nĩ atumia a Gĩthũngũri. Na rĩu rĩrĩa mokire thukuru arĩa manyitirwo acio anene thukuru ikĩhingwo, rĩu bũrũri ũkĩoneka nĩ wathũka. Tondũ nĩ kwahingwo thukuru. Na rĩu ũgĩ wothe nĩ wathira. Nĩguo ũhoro ũcio wa andũ makĩmenyire rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu no tũnyitanie toguo mũthuri auga. Nĩ kwarĩ kĩama gĩetagwo ACSK? KCA. KCA. KCA nĩguo yanyitanire. Ĩkuga tũkwaria ũndũ ũmwe kinya kinya mũico na mũico wa thĩ. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tũnyuire kĩ? Muma. Nĩgetha mũndũ anyua muma ndakaumbũra ũrĩa tũracĩra mũthũngũ. Nĩguo manyuire muma andũ othe a Kenya, makinyua arĩa makinyuire, arĩa maregire nĩ maregire. Rĩu manyua muma makĩnyitana, nĩguo mũthũngũ acokire akĩmenya andũ arĩa maranyua kĩ? Tondũ mararia ũndũ ũmwe. Ona woka worio ũrĩa kũrathiĩ ndũngiuga, worio ũrĩa kũrathiĩ ndangiuga. Rĩu bũrũri witũ ũgĩtuĩka nĩ wanyitana ũguo. Wanyitana, nĩguo Kenyatta manyitwo rĩu nĩguo acokire andũ magĩtigwo. Cũcũ, reke na njohera tu nĩ ũndũ wa gũkũrenga mĩario, reke njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria tu kĩnini. Ũkiuga muga kũnyua muma, ũkiuga kũnyua muma rĩ, andũ njamba njĩthĩ ta niĩ no hihi tũkorwo tũkĩrigwo mũno kũnyua muma nĩ kuga atĩa. Mũkiuga kũnyua muma rĩ, gũkũ nĩ kwĩhĩta. Nĩ kwĩhĩta mĩhĩtwa. Mwĩhĩtaga mĩhĩtwa yanyu rĩ, muoyaga mĩhĩtwa atĩa? Tugaga atĩrĩrĩ, ndũnyuagwo ũguo tarĩ kĩihũri. Wanyua we harĩa wanyuagĩrwo. Andũ magakĩrwo mathiĩ makanyue muma mehĩtithio. Magakĩhĩtithio nĩ ũrĩa wamaheaga muma. Mwĩkarekia bũrũri ũyũ witũ, mũkarĩo nĩ kĩ? Nĩ muma ũcio. Tondũ mũtikwenda mũthũngũ acoke kũnyarira andũ. Rĩu andũ manyua muma nĩguo mehithithagio, ndũkanarekie bũrũri. Andũ magĩkĩrumia bũrũri wao tondũ nĩ manyuire kĩ? Muma. Na ũgĩtuĩka nĩ kwarumĩka nĩ ũndũ wa kũnyua muma ũcio. Rĩu nĩguo gwathiĩ na mbere. Rĩu rĩrĩa andũ kwamenyekire andũ nĩ marakĩnyua muma rĩ, tiguo mũthũngũ akĩmenyire rĩu bũrũri nĩ wathũka. Akĩambĩrĩria kũnyita mũndũ mothe mũgĩ, mũgĩ, mũgĩ. Ũyũ nĩ mũgĩ kana no auge ũndũ. Tũgĩkinyua andũ arĩa matoĩ ũndũ, tũgĩtigwo tũrĩ ithuiki. Twatigwo tũrĩ ithuiki arĩa matoĩ ũndũ. Nĩguo twacokire rĩu tũkĩambĩrĩria kũhũrwo, tũgĩcokagĩrĩrio handũ hamwe, magĩcagũra handũ hamwe ta gĩcagi. Rĩu ongorwo nĩ headman tawe, mathuaga headman. Agacokerio na andũ ake gĩcagi kĩmwe ũguo, nĩ wona gĩcagi ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Tũgakĩrwo tũnyũmba twahanaga ũguo. Rĩu twacokererio ũguo rĩ, rĩu hau nĩho twarokaga gwĩhurwo biringi thaa 11. Biringi yahuhwo bi, mũndũ agateng'era na kĩharo kĩu na ihenya. Rĩu nake na arĩa mahetwo mbeca nĩ athũngũ meke ũguo, magĩkoragwo marĩ o kũu. Rĩu mũthũngũ nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, kana andũ nĩ marakĩhũrwo. Rĩu ũhoro ũcio rĩrĩa wathire ũguo nĩ gwacokire anake ta inyuĩ, aya marĩ na hinya. Rĩrĩa mamenyire rĩu biũ nĩ gwathũka, nĩguo morire, mũndũ agagĩthiĩ kũu. Matioraga atĩ mathiĩ magatũre gĩthaka. No moraga meherere mbara ĩno handũ ha mũndũ oragwo. Mathiĩ gĩthaka, mũndũ agakĩigua nĩ kũrarũo kũu no mĩcinga tua tua na ndege no ritha, no bomu irarekia. Rĩu athũngũ acio, rĩu anake acio aigua marĩ imara maitho ũcio ũrona haha. Kana mũtumia ũcio ũrona haha. Matiathiaga gĩthaka nĩgetha magatũre. No mathiaga mũndũ akorora, aikaigua rĩu ningĩ nĩ kũu nĩ gũkirwo nĩ andũ angĩ, no kũrahũrwo, agathiathia gĩthaka, hĩndĩ ĩyo kwarĩ ithaka nene. Rĩu andũ ũrĩa aigua nĩ mathire gĩthaka, matiathiaga gĩthaka nĩ ũndũ magatũre, mathiaga gĩthaka morĩre mbara. Rĩu mbara nĩ yathire ũguo ĩkĩhũra andũ othe arĩa marĩ kĩrĩa nene, mamenyaga kaũndũ na makĩnyitwo, na magĩkĩambĩrĩria rĩu kuohwo. Rĩu na wa marĩ gĩthaka rĩ, no magĩthire gĩthaka makiuma gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ aumĩra gĩthaka, tondũ nĩ kwamenyekaga mwanake wa ng'ania e gĩthaka, mwanake wa ng'ania e gĩthaka. Rĩu kwa ũgĩgĩtuĩka rĩu anake acio to me gĩthaka. Rĩu kĩrĩa gĩgwetererwo, rĩu kĩrĩa andũ megwĩka, rĩu megũkira ũguo, rĩu aya matihota gũthiĩ gĩthaka, magĩkira, magĩkira gĩcagi. Rĩu twahũragĩrwo gĩcagi. Twahũrwo biringi thaa 10 twathiĩ hau. Mũndũ agateng'era tũgathiĩ tũkahoithio. Twahoya, tũgacoka tũkaumĩra kĩndũ thinacara. Tũkoya mĩrigo, tũgathiĩ wĩra wetagwo wa kawaida. Wĩra ũcio wetagwo wa kawaida, warĩ wa kwenjithio mĩtaro, mĩgũnda ta waku, rĩu gũtirĩ mũgũnda wa mũndũ, tũkenjithio mĩtaro mĩriku mũno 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 mũno. Rĩu gũtiarĩ mũtumia kana mũkũrũ, mũndũ watigagwo gĩcagi no mũndũ ũtangĩhota gũkĩra kana kĩonje. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo twathiaga naguo na mbere. Na nĩ twakenire nĩ tondũ nĩ twacokire kũigua twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ twarũa tũtiumire ũguo. Tondũ rĩrĩa twacokire kũigua Mũthee Kenyatta nĩ arekio, nĩ gwakĩhorera, na rĩrĩa macokire makĩrekio, nĩ twakenire mũno. Hĩndĩ ciothe nĩ njohera tu cũcũ nĩgetha njũrie kĩũria kĩngĩ. Maũndũ marĩa cũcũ macũngĩrĩirie andũ gũkorwo makĩona nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ mũthũngũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Tondũ ithuĩ twĩragwo tu atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mokire makĩoya mĩgũnda, nĩ mokire makĩrehe makiuga magiuga maũndũ marĩa ithuĩ twakoragwo tũgĩka twĩ ta Agĩkũyũ matirathiania na Ngai ũrĩa mahoyaga o. Nĩ maũndũ marĩkũ maya marĩa inyuĩ mwakirire ũguo mũkĩona ai haha nĩ mathiĩ mũno? Maũndũ marĩa twakirire ũguo tũkĩona rĩ, niĩ ũnyinyi wakwa ndereirwo Rift Valley kũrĩa Naivasha, kĩrĩma gĩtagwo Ndogo gĩtogaga. Twanyuaga maĩ kĩrĩma-inĩ kĩu, maĩ ma gũtoga makarigĩrĩrio na mĩberethi, tũgakĩnyua maĩ. Kũu nĩkuo baba andĩkĩtwo. Na baba mũnjiari, hĩndĩ ĩmwe nĩ ndonire thigari cioka kũu gwitũ, hĩndĩ ĩyo ndĩ mũirĩtu, ikĩmũnyita thaa 6 cia mũthenya kũu Ndogo, igĩthiũrũrũka iria rĩu rĩothe, makĩnyitwo marĩ athuri 10 na acio. Manyitwo magĩtwarwo Naivasha, magĩcira magĩcira magĩcira, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire Kenyatta na maitho makwa. Macira magacokio rũmande, tondũ nĩ mararega, matirĩ mũndũ maheaga muma, tondũ manyitĩtwo nĩ kamũndũ getagwo Kĩgo, koimĩte Rũbini, gakoiga nĩ mamũheaga muma. Rĩu baba rĩ, gũkinyia hau rĩ, makĩnyitwo nĩ twathiaga iria rĩu gũthiũrũrũka, tondũ kũu twarĩ nĩ twacaragia njĩra ĩrĩa nguhĩ, tũgagĩũka cira. Na kũndũ kũu rĩrĩa twarĩ cira, nĩguo Kenyatta wa Muigai okire kuo atarĩ mũnyite. Arĩ na mũcemanio wetagwo wa marika, no ti marika, nĩ kwĩhithĩra ũhoro ũyũ wa gwĩtia wĩyathi. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo guoka gũkũhewa andũ miuma kũu, hĩndĩ ĩyo ekuo mekũheo muma mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩu Kenyatta ekũu. Mekũheo muma mũno andũ. Nĩgetha nĩgetha matigathiĩ kumbũra atĩ nĩonekete. Na matikoimbũre, matikae kwaga kũingata mũthũngũ. Na waya manyitirwo nĩ ũndũ wa atĩ nĩ maheanĩte muma wa mũthũngũ athi kwao. Rĩu mũthũngũ ũrĩa twandĩkĩte ndangĩenda gũtuona kũu camba ĩyo, ithuĩ twana twahithirio kwa andũ angĩ. Twacoka baba witũ ahotana, tondũ nĩ aikarire mũno rũmande kahinda ka mĩaka kwa mwaka na mĩeri 6, ahanaga kara gaka. Makĩhũngwo mahũri rĩ, agakiugaga we ndoĩ ũguo na ndoĩ ũguo, tondũ kwarĩ mwĩhĩtwa mũritũ mũno, ndũngĩoimbũrire atĩ nyunyĩte kĩ muma. Ũngĩathire umbũre rĩ, nĩkĩ mũndũ nĩkĩ kĩahana? Nĩ ũgũka kũhũrwo nĩ arĩa angĩ, no ũragwo. Wanyita? Nĩ ũkũhũrwo. Rĩu wĩ mũrũi, wĩ mũthigari wa kũrũa na hinya, na hinya, na hinya. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ twĩkĩrĩtwo rũri tondũ tũrĩ airĩtu. Kwa njĩra nguhĩ rĩ, baba nĩ akĩhotanire mũthenya ũmwe. Akĩũria mũthũngũ wa bandi, Tondu nĩwoiga nĩ ũkuoha rũnduru kĩbirũ rĩ, na nĩ ũgũkĩmuoha rĩ, kĩũria mũthũngũ rĩ, nĩ gĩkĩohanagĩrwo. Cũcũ, ta nyitĩrĩra oro hau oro ũguo ĩ, twambe tuoye thimũ. Njĩtĩkĩria tu. Haya. Kameme TV, hello. Ĩ ũhoro waku? Ya, ĩ Ndũng'wa Nyambura, ũhoro waku ngarana? Ũkwenda kũũria atĩa? Ngwendaga kũũria aciari ũcio atĩrĩrĩ. Ihinda tondũ nĩ mararũĩrĩire wĩyathi hĩndĩ ĩyo rĩ. Ihinda ta rĩrĩ nĩ atĩa mangĩtũtara? Nĩgetha kũngĩkoneka ihinda rĩngĩ ta rĩu rĩarĩ na hau kabere rĩ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ nĩ makinya marĩkũ tũbatiĩ kũhũthĩra rĩ? Nĩgetha gũtikanamĩre kĩũndũ ta kĩu, ta rĩu rĩngĩ kumĩraga ũhoro wa ithurano kĩ. Rĩngĩ ũkona rĩngĩ andũ nĩ mahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Nĩ atĩa mangĩtũtara nĩgetha tũtikanakinye ihinda ta rĩu rĩarĩ na hau kabere, tondũ nĩmatũheaga kũrĩrĩria ũrĩa gwathiaga. Tũkona nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Matwĩre ũrĩa tũngĩka ta ihinda ta rĩrĩ. Aya, nĩ ngatho mũno ngarana, thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV na ũgĩe na madaraka ndĩ njega mũno. Aya, getue thimũ ĩngĩ. Kameme TV. Hello. Ngwĩciria ũcio nĩ ahota kwĩra. Ĩyo nĩ yora. Ĩyo thimũ ngwĩciria nĩ yarĩkia kũrengeka. Reke tũthiĩ na mbere no na cũcũ nĩ gũtwĩra ũgũtwĩraga ũrĩa gwathiĩte hĩndĩ ĩyo na mbere. Rĩu baba rĩ, mũthenya ũrĩa akĩhotanire nĩ oririe mũthũngũ wa bandĩ, kĩũria no nga kĩkĩohanagĩrwo. Mũthũngũ agĩkira akĩmwĩra aca gĩtiohanagĩrwo. Akĩmũria mũndũ ũcio twakĩheaga mume wiki rĩ, nyau ciyũire nyũmba rĩ, na mbaka nĩ ĩmwe rĩ, yahota gũthiĩ atĩa nyau mbaka ĩyo ĩthiĩ nyau ciyũire nyũmba? Niĩ ndonire mũthũngũ ũcio akira tondũ anyitĩte karamu gatune amatuĩre gũthiĩ kũnyongwo. Agĩkira agĩkira akĩinainia mũtwe, agĩkira agĩkira akĩinainia mũtwe. Twĩ igoti-inĩ rĩu tondũ mũthenya ũcio warĩ wa makanyongwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo Naivasha athũngũ moragĩtwo, andũ arĩa mararega muma makoragwo. Rĩu nĩ kũrakĩmenyeka nĩ kũhithwo ũreka atĩa, kũrahithwo. Mũthũngũ akĩnyita karamu kau ngĩona inanga, agĩikia metha-inĩ, akĩnyita maĩ agĩthamba moko, akĩgiria, akĩmwĩra rũnduru kĩbirũ, kuma rĩu nĩ wohorwo nĩ igoti, ũinũke kwanyu Gĩkũyũ kũrĩa camba cianyu irĩ, tondũ nĩ wagĩa na ũhotani. Nĩwe warĩ heading harĩa gwĩtagwo hĩndĩ ciothe igoti-inĩ, eragwo nĩ mũnene wa arĩa angĩ, marĩa athuri 12 13. Makiuma rĩ, mũthuri ũmwe akĩgwa hau agĩkua nĩ ũrĩa mahinyarĩte kũu na gũgĩkũra. Tũgĩcoka tũgĩũka na baba kinya gũkũ Gĩkũyũ. Nĩ ndagĩtuĩkire niĩ kuma hau mũrũĩri nani wa wĩyathi, ngĩingĩra ngĩnia anake na airĩtu tũhũrane mbara ĩno. Mũthũngũ athiĩ tondũ tũrĩ andũ anyinyi twaiguaga twĩna thakame ĩyo nene mũno ya kũhũrana na mũthũngũ, kaba ũkue no mũthũngũ eke atĩa? Twarĩ na ũrũme mũingĩ mũno. Nĩ twacemanagia na andũ aya ũkuona megwĩtwo imaramari, tondũ miuma niĩ ndĩ wa miuma ĩyo ĩtano. Ĩtano. Miuma ĩno ĩtano nĩ ĩrĩkũ? Miuma ĩtano rĩ, ũmwe wetagwo wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ũrĩa ũngĩ wa Bimbatoni. Twerethere tu onokorwo no na kiugo kĩmwe rĩ, twerethere tu nĩgetha mũndũ anyite. Aya, muma wa Mũmbi, Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ. Nĩguo wa mbere thĩinĩ wa Kenya. Wa Bimbatoni rĩ, nĩ wanake arĩa mathire mũtitũ na arĩa me gũkũ mũciĩ, nĩgetha mbara ĩno ĩhũrwo mũthũngũ kinya ahinyĩrĩrio ainũke kwao. Aya, he wa Bimbatoni, he wa Gĩkũyũ na Mũmbi, wa Bimbatoni ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ wa kĩndũ na kĩngĩ. Kĩndũ na kĩngĩ. Na ngameria, na ngakira. Wa kana nĩ ũrĩkũ? Wa kana rĩ, wetagwo Kata na Panga. Hapana hapana tumia biringani. Kata na panga tu uguthe mundu ucio na ruhiu utige gutumira biringani. Okay. Wetagwo kata na panga. Kata na panga. Na wa gatano na wa mwisho. Wa gatano wa mwisho ri wetagwo warubia. Warubia. Na kenjuge ona ni ngukiriganirwo ni ungi wetagwo uretirwo muiguithania twaheo wĩathi ni Kenyatta akiurehe nigetha andu othe matuike kindu kimwe matige mbara iria. Reke turikiririe na kiuria kiu muthuri ti Hakuban kiuria kiu kiorio ni muthuri ucio wahura thimu oria atiriri mungitutara atia ithuĩ twĩ ithuĩ tũrĩ twĩ njamba njĩthĩ rĩu tondu ithuĩ twĩragwo atiriri ni ithuĩ tũkũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na rũciũ na ciana citũ rĩ ona ithuĩ no twende atĩrĩrĩ tũkorwo na ũndũ tũngĩmathomithia nĩgetha ona ithuĩ twehera rĩ magakorwo nao no magakorwo makĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ rĩu rĩ na ngwenda tũthiange narua narua inyuothe nĩgetha mũkĩhote kũgĩa na ndagĩka ĩmwe ĩmwe rĩ twanjĩrĩrie nawe ũtwĩre atĩrĩrĩ ũngĩtũtara atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ tũtigĩrĩre atĩ kĩĩranĩro kĩrĩa inyuĩ mwarĩ nakĩo mũkĩrũĩrĩra wĩyathi nĩ gĩakinyanĩra. Mbere uhoro undu wa mbere ni mutuike andu a kwaria ma mundu eigue ndari hindi akaria kana eke undu utari wa ma maica-ini make mothe nigetha kwaria ma ni gukurehe urumwe na kurehe wendani na kurehe uiguano o ta uria ona ithuĩ twekire tondu twaririe ma tukiendana na tukiiguana uguo twendane tutuike kindu kimwe uiguano noguo utumaga andu makahota gwika maundu maria mothe mekire na ta riu uguo ithuĩ ni turi na kiama kimwe kireta anake gitagwo Mau Mau Governing Council of Kenya kiria nie ari nie national chairman wakio kiria ari githondeketwo kuma thiini wa ciama ciothe cia Mau Mau gigatuika nikio kiria aragia uhoro wa Mau Mau na gikaria na thirikari maundu-ini mothe makonie Mau Mau. Kiama kiu kina ruhonge rwa anake na airitu kumatara uria mangĩgĩa na mĩtugo mĩega na ũrĩa mangĩikara bũrũri-inĩ wao na ũrĩa mangĩendana na mangĩiguana nĩgetha mahote kũgitĩra bũrũri ũyũ. Nĩ ngatho mũno. Cũcũ ũgũtwĩra atĩa? Nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ andũ mendane mendane tondũ rĩu andũ mamenania makĩenda indo mendane tondũ tiga kwarĩ na wendani bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ mũndũ mũgĩkũyũ ũinagia gũtũ na mũthũngũ ndangĩathire kĩrĩa gĩaingatia mũthũngũ ti mbara nĩ wendani tondu ni twainaga rwimbo wendo atwari naguo niguo watumire muthungu eke atia athie kuo ngenda kuga atiriri mwendane tondu Ngai nĩatwĩkĩte wega agatuhe bũrũri ũyũ na mũkagĩa na indo no tu mbara ĩngĩcoka mbara ta ĩyo ĩcoke bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ nyũmba ta ĩno ĩkorwo ekuo tondũ nĩo moragagwo makanwo nĩ arĩa angĩ na thũ iria kuo koguo ngenda kuga andũ magĩe na wendo mũnene mendane biũ nĩgetha mbara ndĩkanacoke rĩngĩ Kenya na tondũ twaingatire mũthũngũ ndakanacoke tondu ni oragire njamba citũ cia hinya muno gũtirĩ njamba yarĩ kuo yatigarire manyitwo aingĩ nĩ manyitirwo aingĩ nĩ moragirwo na ingĩ ta baba itũ atemengirwo tũikaire thĩ tũgĩtwo nja na tondu arĩ mũtongoria matũraga na Kenyatta na Kenyatta atũraga nĩ kwarĩaga no baba akomirio haha nja twĩ haha agĩtemekwo na hiũ ũguo agĩthira na gũtirĩ mwanake ona ũmwe warĩ mũciĩ witũ atigirwo makĩũria atĩrĩ egũthikwo nũ na twamũraga koguo ngenda kwĩra andũ magĩe na wendo wendo mũnene mũno mwendane nĩgetha Ngai amũrathime na nĩ ekũmũrathima mwendana tondũ ũndũ ũcio warĩ kuo ta rĩu ningĩ onakorwo nĩ maũndũ ma marĩ kuo mbere ĩyo ta rĩu onakorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaac Kano watigire uga college ĩkarĩka nyũmba ĩno ĩgĩthũngũri ĩrĩa ĩkarĩka noguo tũkaheo wĩyathi na nyũmba ĩyo rĩ ndĩrĩ yarĩka na Waiyaki akuire akuaga ũguo atĩ nyũmba ũcio ĩgĩthũngũri ĩrĩa ũgakwo no ĩrĩke noguo tũkaheo wĩyathi na mũciĩ ũcio ndũrĩ wako thingira ũcio tũrĩkĩrie rĩu nĩ ngũmũrĩkĩria ndigũcokera na kũu nguga mũnyitane mũno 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 ta mũgĩkũyũ anyite ũrĩa ũngĩ kabitha kabitha tondũ ciana citũ ta ithuĩ twĩ gĩcagi tiga inyuĩ mwĩ gũkũ Nairobi ona hihi wagĩthiĩ na kũu nĩ ũcionaga morĩire njohi-inĩ makĩũrĩra bangi-inĩ makĩũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na andũ arĩa mekuona ona itekũmacambũrĩra arĩa magĩkoragwo kũrĩa igũrũ mũno kũrĩa magĩthiaga gũtũcirĩrĩra Matirarora matũra mao ũrĩa kũrĩa mũndũ ahetwo nĩgetha arore ciana ici acirĩithie. Ngai eke wega arehe ũhoro ũcio wa kũnyitana na arehe ũhoro ũngĩ wa tondũ Ngai nĩ athamagia irĩma, arore nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Aya. Ũguo noguo ingĩmwĩra mwendane Ĩĩ. na mũnyitane, na ũrĩa wĩna ũgĩ ahe ũrĩa ũngĩ, Nĩma. ndakae kũmũima, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũkũrakũre. Tondũ nĩ ndĩraga ndĩmwĩcingoria atĩ rĩu hihi kwĩ mũndũ wa rũciũ Mũgĩkũyũ, na nĩguo tuonire thĩna. Niĩ ndoragia narĩ korwo ndaciarirwo ndĩkĩhuna ngue, nĩ ũrĩa ndahũrirwo ciara ici igĩrĩ igĩkua, haha he kĩrema kĩigana ũguo, ihĩndĩ rĩrĩ rĩkoimĩra nginyaga hana ũguo. Nĩ ũkuona ciara ciakwa ũrĩa ciagonyorirwo, one ciagonyorirwo ngĩkĩrwo cuba, ngĩrwo ndũgaciara na nĩgũkũhũra na nĩgũkũhũra. Ngĩhũrwo ndĩ njaga, ngĩigua niĩ nĩ kaba ngĩaciarirwo ndĩ kĩhuno ngue Ngai gũkĩra kuona thĩna ta ũyũ. Ngĩkĩnyitwo ngĩgĩtwarwo kuohwo, baba witũ akĩendia mũgũnda ĩka icio, tondũ nĩ waigua nĩ twaimĩte rũgũrũ, ndarĩ kĩndũ arĩ, akĩendia mũgũnda ĩka icio nĩgetha andute njera kũrĩha mumo ũcio ndanyuire. Ngĩrĩhio nĩ mũthũngũ, ona tiga ndigire rithiti ĩyo nĩ ingĩamuonia, ndĩnayo mũciĩ ĩrĩa ndarĩhire mbeca icio. Warĩhire mbeca cigana? 500 hĩndĩ ĩyo marĩ Maita maingĩ mirioni. mũno. Na niĩ tondũ nĩ waigua ndacokagĩra muma ngagĩrwo tena ngoka ningĩ kũrĩha. Cũcũ, nĩ ndateng'erio mũno nĩ ũndũ wa mathama, na no nyende tũikare mũno, no rĩu mathaa maitũ namo nĩ mathira. Ĩĩ, na nĩ wega mwatwenda nĩ tũrĩũka rĩngĩ kũu twatigia tũkĩmũhe. Nĩma. Tũrĩ na mũingĩ mũno gũkũ ũngĩrutũrũrwo mũndũ agakĩmakaga. Nĩma. Rĩu Hĩndĩ rĩ ĩyo ũraigua tũkĩrira na mũkĩgĩa na wĩyathi na mũkĩrĩa na mũkĩnyua, mũmenye kũrĩ andũ angĩ monire thĩna na matirĩ marĩa kĩndũ na matirĩ mona ona kĩ, na nĩ matũire o ũguo nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wahonokire ũtakuire. Nĩguo. Mũmenyage kũrĩ andũ angĩ matakĩrĩ marĩa kĩndũ kĩa wĩyathi ũcio. Rekei ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ thengio mũno cũcũ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Cũcũ nĩ thengio guka, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa Thank gũka you gwa mũno. Kameme. Tafadhali reke nĩ twateng'erio mũno nĩ mathaa, no tuge nĩ ngatho mũno, na no twende rĩngĩ ona rĩngĩ mũgĩũkage nĩgetha rĩrĩ ithuĩ twĩ ta njamba njĩthĩ rĩ, tũkamenya nĩ ha bũrũri ũyũ waumire, tondũ tuonaga nĩ mũndũ okĩraga rũcinĩ ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũkona tarĩ ũndũ wa kawaida mũno, no nĩ tũikaraga ũguo tũkariganĩrwo harĩ andũ manyarirĩkire mũno na andũ na amwe magĩkua nĩgetha tũikare ũguo tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ wega mũno mũgaikaraga mũgĩtũtaraga na tũgĩtagia motaro kuma kũrĩ inyuĩ na tũkĩaranagĩria nĩgetha tũkamenya rũciũ na ithuĩ tũgathiĩ tũkera ciana citũ mũmenyerere bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ mũno mũno, ta rĩu tũrorete thĩinĩ wa ithurano, tondũ no ithuĩ tũhũthagĩrwo ũru. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka. Na nĩ ngatho mũno mũroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũhe mathaa. Tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũikagia maitho na hau gathutha, na hau thutha tũkarora kũrĩa twaumire twĩ ta bũrũri, nĩgetha rũciũ rũngĩ rĩ tũkamenya nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo tũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ witũ na hinya ũguo, nĩkĩ gĩtũmaga twĩ ta rũrĩrĩ tũkorwo tũnyitĩrĩire bũrũri wa Kenya na njĩra ndikĩru mũno, nĩ tondũ nĩ tũmenyaga kũrĩa bũrũri ũyũ waumire. Twambe tũrikĩrie hanini, tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.